Mheshimiwa Sheila, Mheshimiwa Kahora, Mheshimiwa Monica, Mheshimiwa Jino Wakuru, tumwita mama yo. Mheshimiwa Juliana, Mheshimiwa Esther, oyo niwe vice chair wakwa Committee Education. Mheshimiwa Boro Kameno, Mheshimiwa Moses na Mheshimiwa Wanyoto. Nwageire mundu Wanyoto. Oyo ndari mundu. Dikwaria muno, Your Excellency, nyodo wa time, andu ani makunyoteire muno na negwenda ku recognize also Your Excellency, with your permission, we have the members of the administration. We work with them na ni vizuri to recognize juu utaniwacha nao hapa. Nikaona naona Madam ACC watu wakuone. Ama nataka kusalimia governor tu kidogo, msalimie. Your Excellency, the Governor, Kiambu County, our MCA wetu, members of National Administration, na wananchi wa Ting'ang'a, habari zenyu. So kwa majina naitwa Priscilla Kimiti. I'm the acting ACC Ting'ang'a Division, na governor wetu, karibu sana Ting'ang'a na asante kwa kazi mzuri. I have my senior chief. Habari zenyu. Your Excellency, the Governor of Kiambu. Karibu hapa Ting'ang'a, na ujisikie uko nyumbani. Wananchi wa Ting'ang'a, hamjambo? Muriega. Pogo ni mukenete kuona governor. Na ndaiguna ni ndakena. Karibu governor na timu yako yote, na mujisikie mko nyumbani. Because of time, wacha nikuachirie uendelee na watu yako. Thank you, sir. OCS, tuko na OCS hapa, governor, asalimie watu wa hapa. Habari zenu. Kwa majina ni Frederick Onyango, OCS Ting'ang'a. Namkaribisha gavana wetu Ting'ang'a. Tumekuwa na yeye Kiara wakati fulani. Anaona kazi yake ni mzuri. Asanteni. Governor, ni watu wako. Tuliagitire, unaona administration wamekuja na hakuna mtu alilazimishwa. Ninaona nataka our municipality wave tu, ama municipality manager Bwana Muraya ako hapa, na pia niko najua kuna watu wa county government, Your Excellency, lakini wacha mimi nizungumze kidogo. Odo wa bere, mimi nataka kusema na niguthi nitachanganya kidogo juu ya OCS. Ndenda kugatiriri andu a Ting'ang'a. Haha noga tuorire. Your Excellency, kabla sijaenda mbali, tukitupa macho pale, hena kirathi kia ECD. Kiho kana gitiriho? Ni murona ka mutirona? Twina irathi ici kuria Kiuriva, twina kingi Maciri, twina kingi Kamiti Anima, na inaendelea. Na nini joy next year, Your Excellency, tumebakisha 2 model na Benson Jao na Kongo, na si tuko done. Your Excellency, wathi haria thoko kabe. Ni murona thoko ka mutirona? Hello? Athuri mutiraiga, ni atumia maraiga ni marona athuri. Athuri ni murona thoko? Haya. Your Excellency, mimi nataka kusema hivi. Wira waku ni turona. Na mundu turenda kuona ni kwihenia arehenia. Governor thoko nini njui wira ura warutire ukimicokia. Thoko yo ni kura yorite. Na ningi gukaira gikwira atiriri Your Excellency, dokira wabici ukijuria ni KMCA tumenyang'anywa soko. There and there ukapigia PS simu, akioya thimu akiuria PS akimwira acokie thoko. Governor CBD tuting'ang'a kabe, ugithie Nduberi kuu kwirami. Ugithie Riabai kwi Kabro. Wathie Kiambu town ni rami. Woka kabe kwi Kabro. Kwi rami. Githete gutuhe? Kabro ni roka na nini joy. Governor Hefara 2014
ukiwa chairman wa committee ya transport senate, fareno tweta Maine John Kagai Road, twina farakoria etagwo Mugumo Committee Road and Greenfield Road. Governor we chairman wa committee yo no ahitukirie twikiriro rami no ndiekerirwo. Governor wari kuo akimironji no ikiura. No nie ni njui governor ati metha yaku desk yaku ni njui he ihoya rirahitukirio fareno Maine John Kagai Road ikirwo rami, Mugumo Committee Road ikirwo rami na Greenfield ikirwo rami. Na governor ni njui ni ugutindikwo horo cio na ni njui ni tukugia rami. Rami tuko nayo ama hatuna? Your Excellency, mimi ninafurahia sana niliona tenda. Niraikirie tenda hali haisharia Ateti twe nayo ka tutire. Atumia muri akenu ka mutire akenu. Athuri matikenaga maigwa maternity ndiwi niki. Athuri turi akenu ni maternity. Mwinama tamakai ni roka. Your Excellency, hari kaundu kage watwekeire ithue, it is only Ting'ang'a in Kiambu sub county tutari na polytechnic. Neguo na governor okihitukia twake polytechnic haria Benson Jau na tugika public participation na andu ating'ang'a makimihitukia no he na andu maramibingire na governor tugutuma ni turenda polytechnic. Ni murenda ka mutikwenda? Hello, tari are marenda haria athuri ni turenda polytechnic neguo katiguo. Your Excellency, mimi nataka kumalizia. Andu ani marenda guthikiriria. Your Excellency, he kaundu rekire kaundu ka goro muno. Dumberi Dairy ina wodinya Ting'ang'a, Riabai Township and no Ting'ang'a, Riabai, Dumberi and Township. Na andu acio ni marahoire county government imahe mugunda. Haria kamite kona na muthikiriria andu aitu tondu ithuĩ turi arimi. Governor niaraheire Dumberi Dairy mugunda eka 2 haria kamite kona make factory ya iria. Mau ni mawira kati mawira? Ni mawira kati mawira? Odongi gerekia committee location, Your Excellency, hakuna maji na gutire mai. Na through your initiative na committee ya water committee assembly nurahitukirie andu a committee maheo mai miferethi yumite ndaka-ini igatwara mai Nairobi maheo mai. Githe matikonywa mai? Githe ni twi bata wa mai niguo katiguo? Alafu governor nikae tu niseme nimekuwa nimesahau KISIP, Kenya Informal Settlement Improvement Program. Ni kuga atiriri Roturo na nie ni njui twina andu a committee gicagi kia Roturo ni meguikirio mbeca cia World Bank na wira ucio ni wira ukurutwo ni thirikari ino ya Governor Paul Kimani wa Matangi. Mutirakena? No sawa, ni njui ni mwakena. Nigetha ngirikie anigetha heane microphone. Tano hayai tatiga idheru ati muraiga 10 bila breaks. 27 tano ingine hapo. Nimefurahi na MCA tutarudi noni tugathie ngathi ingi neguo ni turabata ngathi ingi andu ating'ang'a ni turabata mwinama Maagai twina governor wa Matangi Maagai. Your Excellency, sitaki kuongea sana no ni ndona he speaker nioka ndaga kumrecognize our deputy speaker tumwitaga Charles Kang'ethe igia kumrecognize kuria bunge igitwara ihoya rianyu ndagiera guthikiriria ngwendaga kumrecognize. Ngai witu amwende, Ngai witu amurathime na Ngai amwethi guku njega na ni ndimwendete. God bless you. DJ wapi makofi kidogo ya juu ndio hiyo. Eka guo tu. Eka igo igoro. Ana yu athuri tutitige twa thutha. Iona anake.
Aya. Asante DJ. Oya imoko kutukaribisha gavana. Chukua mikono juu kadioyo. Asante. Haya, thank you. Abeto tinganga murega. Murega rigi. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Nitugeithanie uguo na ngithi ciondo amwathani haria mundu ari. Thank you muno. Muthuri ucio gwitwo Napoleon ithe ndakigeretie. Amwe athuri matikianagirira muno. No naria o kahora githe twarakiguika. No wira githe ndarakiruta. Ndetiguo andu aitu. Koguo maundu mau mwagweterwo ni Napoleon, maundu mau mothe ni maria tukoretwo tukibanga na tukanjia kumahingia. Andu aitu Ngato ndikwenda kwaria muno muthenya wa umuthi. Inyuĩ nĩ mũĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Hĩndĩ ciothe ingĩũka Ting'ang'a tũtigaga tũirĩrwo tũrĩ ithuothe. Nĩ mũrarikana ũrĩa twairĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ haha kanitha-inĩ. Ningĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ tũkiurĩrwo haha kĩharo. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ njũkaga Ting'ang'a na tũtiurĩrwo hamwe. No rĩu tondũ tũrorete thigũkũ mũthĩ ndikwendaga turĩrwo. Kaba yule twĩ nyũmba kana tiguo. Nĩkĩo mona ngiuga reke tũharakicie maũndũ nigetha tucoke na inyuĩ tũmũrekererie na tukĩrĩ na karũgendo kanini ga gũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha mũndũ ainũke na kĩrĩa tũkũmũreheire. No ngwete na njĩra nguhĩ mũno makĩria atĩ maũndũ mau mũraigua makĩgwetwo nĩ mũheshimiwa Napoleon. Mheshimiwa mũramũcokire rita rĩa kerĩ kana tinyu mũramũthurire rita rĩa gaka. Napoleon arĩ MCA mĩaka 5 kana tiguo. Ũngĩra Napoleon agũtarĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ MCA mĩaka 5 kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ aingĩngĩhia mũno ndangĩgũtarĩra onake kana tiguo andũ aitũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo thirikari cia kaunti itirarutaga wĩra. Na nĩ mũĩ nĩ ndirikanagia andũ maita maingĩ mũno na ngamũcokeria ngatho andũ aitũ a Ting'ang'a inyuothe tondũ mũranduire ndokire ngĩmũhoya wĩra mũkĩndua senator mwaka wa 2013. Ngĩũka ningĩ 2017 ngĩmũhoya wĩra na gĩtĩo na mũkĩnjigua na mũkĩhe wĩra. Ndĩracoka ningĩ ndĩroka ndĩramwĩra he gĩthomo kĩu mwandũmire kũrĩa gĩgũtuĩka senator kĩa mĩaka 10 mũhe mweke tũkĩrutithie wĩra tuone kana tũkũgarũra kaunti ĩno ya Kiambu. Rĩu maũndũ mau mothe ũraigua maragwetwo nĩ Napoleon tondũ kwĩna magavana arĩa mararĩ mbere yakwa 3 niĩ nĩ niĩ wa 4 nacio maraikarire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio. Niĩ nĩ hĩndĩ rĩu ndathi kũgũtha mwaka wa kerĩ. Kaunti ĩno itũ ya Kiambu twĩna mathukuru ma primary school omwe mathukuru 524 524 na mathukuru mau mothe raigua 524 rĩ wĩra wa gwaka thukuru ici mũrona ici cia twana tharĩ nĩ wĩra wa kaunti. Ũyũ ti wĩra wa thirikari nene. No mĩaka ĩyo yothe hatirĩ cukuru orona ĩmwe ta Kĩara yakirwo nĩ kaunti. Niĩ ndoka ndaingĩra rĩu nĩ hĩndĩ ndanina mĩeri 18. Kũnina 18 njakĩte cukuru omwe 240 rĩu. Na nĩ mwaigua nĩ mũrohane Napoleon. Nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũrĩa thigũkũ ya 2024. Tũgĩkinyia mwaka wa 2025 Ting'ang'a gũtirĩ cukuru ono mũgũkorwo tigaire tũtakĩte. Nĩ njũĩ twĩna maũndũ mangĩ maingĩ na nĩ mũĩ ngwĩciria mheshimiwa witũ ehe kaũndũ atanaririkana kũmwĩra. Nĩ tũrarĩkanĩire nao haha na tũrarĩkanĩra gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgũkorwo kwĩna nduma matũũra-inĩ. Ndĩrathiĩ tũrarehe matawa mega marĩa ma solar tondũ mbere-inĩ na nĩ njũĩ ĩngĩ mũtirataũkagĩrwo ũrĩa kũrathiaga na mbere. Ũraikaraga ũkaigua harĩa nĩ hekĩrwo kĩmũrika mwizi gĩgaikaranga rĩrĩ ũkaigua nĩ kĩahorire. Mũgatũraga mũtũmanaga kĩama marũa tũmai mheshimiwa gũkũ nĩ kwagĩire nduma. Ũrĩa kũrathiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ kaunti ĩno
biro ya thitima irakoragwo mbeca emwe milioni 700 o mwaka. Magavana mau mangĩ maraikaragira biro, ugatindaga ung'ang'anaga na biro na mbeca ũraruta mũhuko ũyũ ũgacoka ũkanengera thirikari, na nĩ cia mũingĩ. Rĩrĩa ndĩrokire tũrarĩkanĩra naya, reke tũhũthĩre tombo to Ngai nĩatũheire mũtwe, kana tiguo andũ aitũ. Ngĩmera ici mbeca mũrona tũhũthĩraga gũkũ tũthiaga gũkomba kũrĩ athũngũ. Twacikomba kwĩ mũthũngũ agacoka agatũthondekera matawa ma gwĩkĩra ma kũrĩhia. Wathiĩ kwa mũthũngũ we mwenyewe ndekĩraga mau, ekĩraga maya ma sola nĩgetha mbeca ciake akahonokia, ndarĩhaga biro na hũthĩraga mbeca nyinyi gwĩkĩra tawa ũcio. No tondũ maya mangĩ ma gũthondeka me raithi gũthondeka, ithuĩ nĩ ithuĩ arenda tũgũre. Ndoka ndĩra raya nĩ twacenjia policy ya kaunti ya Kiambu. Thaa ici rĩu gũtirĩ handũ kaunti ya Kiambu hagĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo tawa wa mũingĩ wa kũrĩhĩrwo biro. Na ndĩrarehe matawa ũmwe rĩu tũrehete matawa 4,000 na mangĩ 4 me barabara na tũkaonda mangĩ 4,000. Ũguo nĩ kuuga thaa ici twĩna matawa me tayarĩ hakuhĩ matawa 10,000 megũkorwo magĩkĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Napoleon tayari nĩ tuonanĩtie kũrĩa tũroka kwambĩrĩria gwĩkĩra na tũrekĩra mweri wa Januari. Nĩ twaiguithania andũ aitũ a gũkũ Ting'ang'a. Rĩu nĩgetha ũkiuma kũrĩa nyũmba yaku, Jesi ũkiuma Karunguvi, mũthuri ũkiuma harĩa uma Mĩhang'o, handũ hothe tũkorwo twĩna ũtheri. Nĩ amũgwetera mwĩra ĩno thoko ĩno itũ. Thoko yambire marĩtwa ma thoko cia gũthondekwo kaunti makĩandĩkwo. Tũgĩka tukihura birigiceni tukiona matora marĩa mangĩ mothe nĩ mathĩrĩrwo thoko. No Ting'ang'a nĩ yatigwo na thutha. Napoleon nĩ agĩũka tũgĩcira, ngĩhũra thimũ kũrĩa Nairobi na tũkĩra andũ arĩa angĩkorwo nĩ kũrakwo thoko ĩngĩ ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, thoko ya Ting'ang'a no nginya ĩkorwo ĩho, na tũkĩheo mbeca tũkĩanjia gwaka thoko ĩyo. Githĩ mũtirakĩona ĩgĩakwo? Ĩyo thoko ĩkiuga nĩ kũrĩka taũni ĩno ya Ting'ang'a, ũguo mwerwo nĩ mwecimwa. Taũni ĩno tũtũraga kwa ira tũgakia ndoro, kana tiguo? Taũni-inĩ tũkiaga ndoro ta wĩ mũgũnda ĩno ya Ting'ang'a. Wona kwaga kura kwara riũa tũnyuaga cai na rũkũngũ mĩkawa, kana tiguo andũ aitũ? Ũgĩtia karara harĩa kana karanga yaku wone wĩciragie nĩ tũmaguta tũ igũrũ na nĩ rũkũngũ. Ugai nĩ ũhoro wa ma. Tũrarĩkanĩra ũũ, harĩ mbeca ici twĩnacio ciroka mweri wa Januari twambĩrĩrie wĩra mweri wa kerĩ. Ĩno taũni yothe ya Ting'ang'a tũramĩkĩra kaburo yothe, nĩgetha ona ithuĩ andũ a Ting'ang'a tũkorwo tũhianaine na andũ arĩa angĩ. Wabata nĩ njũĩ nĩ tũrĩ na mathĩna maingĩ ma tũbarabara gũkũ, na nĩ tuokire haha tũgĩthiĩ tũkĩgeria mũno mĩhang'o mĩingĩ, tũgĩthiĩ harĩa Maciri tũgĩcaria Maramu na ngĩheana matinga, no tũgĩcoka tũkĩreherwo maũndũ maingĩ na gĩthĩna gĩokire harĩ Maramu ĩrĩa tũrendaga kwenjera andũ a gũkũ kũrĩa Maciri. No nĩ tũracokire tũraiguithania na nĩ tũĩ rĩu nĩ megũcoka tũcokerere mũtaratara tũthondeke barabara cia gũkũ cia Ting'ang'a wondi na cia wondi ya Kiambu, tondũ hau niho twĩna material citũ. Nĩ tũrathiĩ wega andũ aitũ. Wa mũthia nĩ ũguo mwerwo nĩ mwecimiwa. Wa mbere ũhoro wa maĩ, na nĩ twarĩkanĩire nake mwena ũrĩa wa kĩanda tũhakikice atĩ maĩ namo nĩ mathiĩ kũu na nĩ tũheanĩte mbeca cia kũruta wĩra ũrĩkũ. Twana twitũ tũroigire kana gagĩũka gũthoma kĩrathi gĩkĩ wona na nĩ mwatarĩrwo haha nĩ Napoleon, twakĩte rĩu mathukuru maya 5. Ũngĩikia maitho haha, gĩkĩ ti kĩrathi kĩmwe twakĩte. Icio nĩ irathi 2 inyitanĩte, na harĩa gatagatĩ hena wabici ya mwarimũ ũrĩa ũthomithagia twana tũtũ. Twarĩkia gwĩka ũguo, kanyũmba karĩa kanini ke harĩa, icio nĩ cioro cia twana tũhĩ tũirĩtu na kĩa mwarimũ, nĩkĩo ũrona kena mĩrango 3. Tũcoke nĩ tũroka tuongerere kanyũmba kangĩ kanini ta kau kariko harĩa twana tũrĩrugagĩrwo. Kĩmani wa Matangi oigire atĩrĩrĩ, kana ka mũtumia ũrĩa ũgũkorwo akiuma haha gĩcagi gĩkĩ single mother, kana ka mũthuri wendagia makara harĩa taũni, mwana wa ikanga, mwana wa single mother, othe macemania thukuru ũyũ nĩ kĩndũ kĩmwe, kana tiguo andũ aitũ? Na ngiuga andũ acio macemania kinya na arĩa marekagio na Prado, macemania othe mwana igananio. Nĩkĩo ndoigire kũrĩa
mwanake ukarucini ndakanorio kana ithe ni ari wira kana ndari wira. Mwana oro muthenya agoka agakora aigeirwo gikombe gio cirwa vitamini. Mutekigwo tona ni turaria hana tukaiga. Ngiuga mwana ndakanorio kinya kana nyina ni ari nguku kana ndari nguku. Kana kau o muthenya gakakora kaigeirwo na gakaria matumbi thiko inya kiumia kimwe. Onongorwo muthuri nduri ng'ombe gwaku kana ngiuga o muthenya waramithi kana gagoka gakanywa bagiti ya iria. Njoke ndikimwire andu ating'ang'a Januari ino turorete gutire mwana wa kuuruka cukuru uyu uria witagwo wa nathari kana ECD uriguragirwo uniform ni muciari mariguragirwo ni Kimani wa Matangi. Tugicoka tukirikanira basari ni twanina giconoko kiria kirakoragwo hindi ya kuheana basari. Inyuĩ ni muĩ atumia inyuĩ mũrokeragio thaiko kana ni maheni. Ikomi ukerwo thie cukuru uikare kirathi-ini weterere form ya basari. Ugeterera ugikinyia thinacara ukerwo form ni ciathira. Ukorio ciaheo ugithie gutueria ukaiguaga he kairetu kena hari uguo gakoge karungaru muno kena form karendia kana tiguo kurathiaga. Ugithie gutueria ugakoraga kau ni kabebi ka muteti kana tiguo. Eni leo turaiga horo cio ni wathi basari ya kaunti ya Kiambu leo turaheana maita 5 oro mwaka. Mweri wa keri, mweri wa kana, mweri wa gatandatu, wa kanana na December. Turacoka turaiga mwana tene murahego basari ya 5,000. Turaiga riu basari iria nini muno thiini wa kaunti ya Kiambu ya kuhe mwana ni ciringi 5,000. Mwana wa single mother kana single father, mwana ucio mukaiga ni woyo mukera na polioni ucio turaceriria wa boarding 10,000. Nitwanyita na andu aitu niturathie wega. Tugacoka tukaiga atiriri mwana wa Goliai, mwana wa Ndigwa mwamurehe agithie form 1 ucio tukahe scholarship tuthomithie nginya rike university. Uguo niguo turathondeka kaunti ino. Na riu kiria twikite ithue miaka ino muraheire tondu hau niho ngurikia naho. Ni njua andu aingi no korwo hi andu ating'ang'a ni mugithikagiria TV ni muthikagiriria radio. Tugika campaign mwaka wa 2022 tweragwo atiriri kaunti ya Kiambu turekagirwo mathabu ni thirikari nene tukiringithanio na kaunti iria ingi. Tukerwo Kiambu tukoragwo namba 47 kuma hari 47. Uguo ni kuga tureragwo turaturaga twikirigia hari maundu ma mivango. Ungirora tha ici riboti ya thirikari area ya iguru nene tito ndiandikitwo ni kaunti. Thirikari nene ikiaria uhoro wa utungata na uramati wa indo cia muingi maraiga kaunti namba 1 hari kuvanga mivango kuramata indo cia muingi kurigiriria wanangi ni kaunti ya Kiambu. Maraiga atiriri na tini ndikiandikaga riboti andu itu ating'ang'a yandikagwo ni mundu witagwo controller of budget. Araiga governor a Kenya ni 47. No he governor omwe utari watongoria andu ake aria marutaga wira wa vici yake kumatwara ati mahaicie ndege mathi makarire indo cia muingi ruraya miaka 2 kirumaniririo na governor ucio omwe tu ni Kimani wa Matangi. Leo nekio andu marigagwo mbeca ici muraigwa ati ni ciatuika andu ni moka kuheo fertilizer ni mwoka ni moraikara ihaha umuthi ndina nginya tukurwe twanake tuhama andu aitu tukurwe twi guku na nikio turerire andu aitu andikithia ijeshi ino twaigire anake ating'ang'o na omage na tukurwe atumia mukirera tucuini ndamuheire tumuhana ni ndinamurehera tungi kana ni mwaiganirie ndimurehere tucui tungi na wanake na athuri turaigire nao mako makirera tukurwe. Ona inyuĩ athuri ni ndiramurehera tukurwe umuthi twambe tukuo ni anake nigetha mambe tumeherie kuria mung'etho kuria macohi-ini makorwo mena mihango kana ti andu aitu. Eni koguo wira ucio ni tukuruta umuthi tukirikanire maundu mau turabanga tondu ni tugiritie indo cianyu kwanangwo. Riu ni mugutunyitirira andu aitu ni mugututeithia ona bara ya Boiguru ona yaingiha na ithuĩ mugatwira tumio ira tukorwo tumite. Nie ndi governor wanyu njikare uguo nyumite ta wa kahii na ndegete na indo cianyu
na mũndũ ũragaria kũrehe wana tũkamwanĩrĩra kana tiguo na tũkamwĩra no agatũkora githe ndegũkĩra he maũndũ marĩa araria no tũtigakorana ha 2027 kana tiguo ĩni na tũkera andũ tondũ kĩrĩa gĩatũmire ithuĩ mũtũhe wĩra mwatũheire wĩra nĩgetha tũmũtungatĩre kana nĩ maheni andũ ating'ang'a niĩ kuma rĩrĩa mwathurire mwaka wa 2013 tũtitũraga na inyuĩ kuma 2013 nginya 2017 mũkĩndua senator kuma 2017 nginya 2022 mũkĩhe wĩra wa senator 2022 ningĩ mũrahe wĩra wa governor kana tiguo andũ aitũ wanjikia rithugu wandora wega rĩ kuma 2013 nginya 2022 rĩ ndĩ wĩra-inĩ wa mũingĩ rĩ nĩ mũrona nyongereire gakiro ona kamwe ũguo he handũ mũrona ta hena tũmaguta twa gwĩkĩrwo nĩ kũrĩ indo cia mũndũ nĩkĩo ndĩrerire andũ othe twĩtĩkĩre wĩra ũyũ nĩ wĩra wa kĩ wotungata kana tiguo andũ aitũ na indo cicokererene na ene indo nĩ inyuĩ kana tiguo andũ aitũ rĩu koguo tũrĩkanĩre ĩyo nĩyo njĩra tũgũthiĩ kĩrĩa niĩ ngũmũhoya tũgĩthiĩ thigũkũ ĩno ya Christmas niĩ no mahoya manyu mũtũhoere niĩ ngoragwo njigĩirwo mĩtego ĩtathiraga oro mũthenya ũyũ nĩ abangĩrwo aikio nja ũyũ nĩ acererio maũndũ aigĩrĩrwo nginya ngatwarwo borithi magetwo na arĩa angĩ IACC mũndũ ũmwe mũcererie kĩrĩ no nake Ngai no aikaraga ũguo ageka ithabu rĩake akaiga ũyũ na niĩ ngũma nake na niĩ ngaregera hau tondũ nĩ njũĩ mĩaka ĩno twathiĩ wega mũtikerira gũtũthura kana tiguo andũ aitũ na hau nĩho tũrĩ koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega amũmenyerere na tũrorete hĩndĩ ya thigũkũ rĩu kana tiguo nĩ ndahĩtia nĩ gũka hĩndĩ ya thigũkũ theti wega nĩgetha tũkĩũranie Merry Christmas kĩthĩ tiguo ndĩmwĩre Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas rĩu haha andũ magĩũkĩra magacemania hĩndĩ ya thigũkũ rĩ githĩ tũtigũkĩmenya nĩ tũgũcira nĩgetha thigũkũ yũke wega rĩu naho haha njugire tũgĩthiĩ thigũkũ tondũ nĩ muona nĩ kũrenda kuura haha tũbange maũndũ maitũ wa mbere tondũ twĩ na atumia me haha na athuri na nĩ wega nĩ twendaga kũhũra kabica kega ka mũhano nĩgetha tũmenye atumia ũrĩa megwĩka atĩ ũkamamu we nĩgetha tuone aya ũkatuona kamũhuko gaku kaĩ wagĩtiga kamũhuko na niĩ kwanza nĩ ngũgũkĩria ũguo aya oke haha nĩgetha tuone rĩrĩ twatua gũkua tũindo twa atumia haha tũgũthiĩ atĩa nĩgetha kĩrĩa ũtekũhota gũkua ũndigĩre wandigĩra acio angĩ othe mekũrũmĩrĩra mbica yaku tondũ tũtikwenda ningĩ gũkĩigĩrĩra mũndũ mĩrigo ĩreme gũkinya mũciĩ ũiguage mwana wene araire barabara akomeirwo nĩ mĩrigo ĩrĩa aranĩirwo nĩ wa matangi aya gaka nĩ gaku ka fertilizer takanyitĩrwo kũnyita ũgĩthiĩ ũgwĩkĩra ũkũkanyita atĩa haya lehe ũcoke mbembe kwanza ũcoke ha ici nĩ mbembe cia kũhanda haya nyita ũkũigĩra haya tũcoke tuge wathiĩ kũrĩa mũciĩ no nginyagia ũhande mĩtĩ ya avocado ĩrĩa ĩtagwo has tondũ Kĩmani wa matangi arenda tũhande mĩtĩ ĩyo thutha wa mĩaka 2 tũgũkorwo tũkĩmĩgetha na gũtwara kũrĩa ndĩraka kĩganda kĩnene kũndũ gwĩtagwo Ngewa kana wa Rũhiũ na rĩu mĩtĩ yaku ya kũhanda nĩ weno 5 tamenyite